Urimi wa iria kaunti-inĩ ya Nyandarua ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mathĩna na mĩhĩngĩca mĩingĩ nĩ ũtanyĩtwo kwarahũka thutha wa kambuni ya iria ya Olkalau Dairy kũgathĩka mĩtaratara mĩerũ ya kwarahũra kĩganda gĩkĩ kĩa mũingĩ. Mũtaratara ũmwe ũrĩa ũgathĩkĩtwo nĩ bodi ya kĩganda gĩkĩ nĩ ũgathĩki wa macini cia kĩrĩu na mĩtambo ya gũcamũra na kuoha iria. No ũmũthĩ nĩ twagĩa na opportunity njega ya gũkorwo atĩ iria rĩrĩa twĩnarĩo twĩna Olkalau Dairies na other partners maroya iria rĩu makanyita makari process makariongerera live mongerera live tukahota kwendia tukahota kuona mbeca. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩno Isaac Muchiri, ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhingũrĩra arĩmi aingĩ mĩeke ya kũrehe iria rĩao kambuni-inĩ ĩno, kuona ihinda rĩrĩ no arĩmi 5,000 marehaga iria rĩao gũkũ. Na value addition nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩrĩtweheria thĩna-inĩ ũrĩa tũtũraga naguo Nyandarua. Tondũ kuma tene ithuothe twakamaga iria tũgaikara thĩ tũkarorana ithuĩ twĩna iria rĩrĩa tũkamire ng'ombe iria tũkamire tũkarorana gũtirĩ gwa gũtwara. Oigĩte ikinya rĩrĩ ningĩ nĩ rĩhete mwĩhoko arĩmi a iria arĩa makuĩte ngoro nĩ gũthũka gwa thogora na mabarabara. No barabara ĩ njega we nĩ ũramenya atĩrĩrĩ nduthi yaku ndĩgũthũka narua nĩguo. We nĩ ũramenya wĩna rori yaku ndĩgũthũka narua. Niĩ ndanaikara na gũkũ na waru. Mwena-inĩ wake Gavana Francis Kimemia neranĩire kũhũra njeki Olkalau Dairy na kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 2. 100% support yakwa budget itũ nĩ twĩkĩte mbeca iria cikuoneka immediately nĩ 400,000 njoke na niĩ thĩinĩ wa budget yakwa nĩ tũkũreorganize budget iyo rĩngĩ tuothe 1.6 million ciothe kinye milioni cigana milioni 2 tumwe milioni 2. Kimemia oigĩte thirikari yake nĩ ĩrutĩire kwaramia thoko kũrĩ kambuni cia mũingĩ kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua, akĩranĩra kũhe Olkalau Dairy mweke wa mbere harĩ kuoha iria rĩa arutwo a natharĩ. Maũndũ macio na ithuĩ twamũ challenge mwĩke ona gũthondeka ta iria rĩa ECD gũthondeka indo njega cigũkorwo igũ-compete na njũĩ twathiĩ rĩngĩ Dubai gwĩ challenge mũkaheo kũu. Ũguo nĩ njũĩ mũkũrindi ku-invest much maybe up to 10 million shillings. Ũguo no to make sure maybe the next 5 years tukorwo tu-investite thĩinĩ wa Olkalau Dairy. Kwarahũrwo gwa kambuni ĩno nĩ kũiyũkĩtio na njĩra nene nĩ ikaria gũkũ arĩa monanĩtie mwĩhoko wa kwendia iria rĩao na thogora mwega na gũteithĩrĩria gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Ũgakora iria harĩa rĩgũthiaga nĩ rĩruo nĩ rĩingĩ. Koguo akwa gũthiĩte na kilo 10 ũthime 5 ũcokie 5. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.